Torogamite ro uguo Ngai tuhoe mwathani Ngai the mwene hinya wothe tuoka maguru-ini maku tukiuria kirathimo giaku na gutongorio niwe maundu maria tugwika mwathani witikire makorwo ni ukumamukira wega waku tuikurukire na nigetha tuhote gwika maundu maria ukwenda kulingana na wendi waku na weka uguo mwathani ngatho ni ciaku tukorwo uturathime thini wa ritwa ria Jesu mwathani witu mwathani ikarai thi correction rekei turugame tuthome thara hindi na mundu mwaganu atika waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture thana gukirirwo ciumaga kwi mwathani Ngai witu ni undu ithuĩ ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite Jehova ndukanduithie uri na marakara ona kana uherithie ni uria ururite tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na tutire na uhoro wa mathini witu no tungiumbura mehia maitu we ni wa kwihokwo na ni mwagiriru na ni gutukirira mehia maitu ningi atutherie maundu maria mothe maitu matari ma uthingu ndigucia kwa ile nyenda muno thini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati tumenyagire mehia maitu maingi na mwaganu maitu tumoimburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumuimburage na ngoro theru cinyihitie na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni twagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikaga uu hindi tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moko-ini make na kumugosha muno ota uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha tuge maundu maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge uu ithe witu mwene hinya wothe
na ningi witha muno nikuhitia tuhititie njira yaku tugaturua tamburi ciorete niturumiria muno maundu ma ngoro citu ona merirĩrio macio nitwihitie maathani maku matheru atutikite maundu mutagĩrĩirwo nĩ gwĩka no nitwĩkĩte maundu tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citu itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tuiguĩre tha Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩna mũno tondũ wake itikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩa marĩgocagwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen mwathani tumũra iromo citũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru kũgacai mwathani kwaya mũtũtongorie tũine Venite Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe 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 imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta
kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue isomo rĩa mbere. Isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona athamaki wa mbere ithatũ na tũkwambĩrĩria o hau kĩambĩrĩria nginya tũkinyie mũhari wa 15. Kĩambĩrĩria ithatũ kwanjia harĩa kamwari ka ĩmwe nginya mũhari wa 15, namba cia gũtara nĩ 407. Na rĩu angĩkorwo nĩ muonete no tũgĩe ngwatanĩro. Na rĩrĩ, Suleimani agĩtũma ũthoni na Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩtwara mwarĩ wa Firaũni akĩmũhiya itũũra rĩa Daudi o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gwaka nyũmba yake mwene, ona nyũmba ya Jehova, ona rũthingo rũrĩa rwathiũrũrũkĩirie Jerusalemu. No rĩrĩ, andũ matũire marutagĩra igongona matĩĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, nĩ ũndũ gũtiarĩ nyũmba yakĩirwo rĩĩtwa rĩa Jehova o nginya matukũ macio. Nake Suleimani agĩtũũra endete Jehova, agathiaga arũmĩrĩire irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria cia ithe Daudi, na nĩ arutagĩra igongona agacinĩra ũbumba matĩĩri-inĩ macio ma kũndũ gũtũũgĩru. Nake mũthamaki agĩthiĩ Giboni akarutĩra igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ itĩĩri rĩrĩa rĩekĩrĩirwo mũno. Suleimani agĩkĩrutĩra nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino kĩgongona-inĩ kĩu. Nakuo kũu Gibeoni, Jehova akiumĩrĩra Suleimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ta hoya kĩrĩa ngũkũhe. Nake Suleimani akiuga atĩrĩ, nĩ wekire baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene ma ũtugi, o ta ũrĩa athiaga mbere yaku na mĩthiĩre ya ma na ya ũthingu, ona akagĩa ngoro ĩtarĩ maheni akĩonwo nĩwe. Ona ningĩ akĩmũigĩra ũndũ ũyũ mũnene ta wa ũtugi wa atĩ nĩ ũmũhete mũriũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, o ta ũũ kuonekete ũmũthĩ. Na rĩu we Jehova Ngai wakwa, niĩ ndungata yaku ũtuĩte mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi, na ndigĩtarie o ta kana kanini atĩrĩ ndĩrĩ na ũũgĩ wa kũmenya mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ngiumagara kana ngĩcoka na mũciĩ. Ningĩ niĩ ndungata yaku njikarĩte thĩinĩ wa andũ aku arĩa ũthuurĩte, na nĩ aingĩ mũno, matingĩgereka kana matarĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Tondũ ũcio niĩ ndungata yaku he ngoro ĩna ũũgĩ wa gũciirĩra andũ aku, nĩgetha hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũmaciirĩra? Naguo uge ũcio ũgĩkenia Jehova. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Suleimani ahoire, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio na ndũnehoera atĩ ũtũũre muoyo matukũ maingĩ, kana wahoera ũtonga, kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo, no nĩ ũmenyi mwega maũndũ wehoera, nĩguo ũhotage gũciirĩra andũ na kĩhoto. Tondũ ũcio-rĩ, nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ
na umenyi wega maundu o nginya gutuike ati mbere yaku gutire kwagĩa mundu ungi tawe kana thutha waku gukarahuka mundu ona uriku tawe. Ona ninge indo iria utahoete onacio ni ndakuhe, nacio ni utonga na gwikirirwo o nginya gutuike ati matuko maku mothe gutire muthamaki ona umwe wa athamaki aria angi ugatuika tawe. Ona ninge ugiitikira guthiaga na mithiire ya kunumirira umenyagire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo na ona mathani makwa o ta uria mithiire ya thoguo Daudi yatarie. Ningaingihia matuko maku. Nake Suleimani agĩgũkĩra toro agĩkora nĩ kĩroto. Thutha wa ũguo agĩthiĩ agĩkinya Jerusalemu, akĩrũgama mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, akĩruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano, ona akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe iruga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya mũtũhe rwĩmbo tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 216. Ndĩna rwĩmbo nyenda kũina kuma kahonokio rwa kũgoca mũhonokia kuma kahonokio, kuma nyenda honokio kuma
Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Roma. Romans chapter 8. Roma 8 na namba cia kĩanda cia kuona narua nĩ 1283 na kamũhari ga thĩinĩ nĩ namba 31 na nĩ tũgũthoma. Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ? O ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhete ũcio, angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũũ ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesũ wakuire, ona makĩria akĩriũkio, oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra? Nũũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga ti kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩna Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ. Nĩ ngatho. Thank you nĩ gũtũthomera wega mathomo merĩ. Nĩ mwathoma na gĩkũiguĩka. Asanteni sana. Rekei tũrũgame tũrore mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirĩrĩre arĩa arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe mũtheri cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa tũgathĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũna ũtukanie ũũru-inĩ. Amen.
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumagia thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe wa witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei twĩte praise team moke matũhe tũgoce mwathani na nyĩmbo cigana ũna. At the praise team gĩtuamba mũli praise team gĩtuamba ũkĩrai tũine. Mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩmbũkaga na mathagu ta nderi cia igũrũ. Mũrĩthiaga na mũtinoge, gĩtuamba mwatũrania na Jesu. Mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩmbũkaga na mathagu ta nderi cia igũrũ. Mũrĩthiaga na mũtinoge.
ma Ngai na ũigwe ndũrenda Ngai waku kaũndũ wĩre kaũndũ kamwe kanini na nĩekũigua nĩ tondũ tũtirĩ Ngai akĩithuĩ ũkwĩhoka mũtharaba na nĩkĩo tũraiga mũinamie maũndũ maitũ na nĩgetha Jehova ũigue kĩrĩro gitũ ũigue mahoya maitũ na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo tũigue Jehova ũkĩmwĩra kaũndũ na ngoro yaku rĩrĩra ngoro yaku ndahota kwaga gũgũkinyĩra ngoro-inĩ yaku ĩra Jehova kaũndũ karĩa gagũthumbũrĩte okorwo nĩ gũgũgũcokia kwĩ Jehova ũmwĩre okorwo nĩ kũmũcokeria ngatho ũmwĩre nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru na nĩ tũgũcoka kũrathimwo ithuothe rekai tũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩhoyagĩra ngoro ĩyo yaku ũkĩmwĩraga marĩa makũbatarĩtie rũciinĩ rwa ũmũthĩ nake Ngai witũ nĩ agũcoka gũtũrathima Kristiano anenderu rekei tũhoe Mwathani twĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ twagĩte ciugo njega na njiganu cia gũkwĩra nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ihinda rĩrĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa gũtwarana nawe tiga we na Mwathani nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho andũ mekagĩrwo hinya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho andũ matwaraga mabataro mao kĩgongona-inĩ gĩaku nĩkuo andũ mohoragĩrwo mĩrigo na rĩu Mwathani hena praise team ĩrĩa yagĩtuamba Jehova nĩo me mbere Jehova na nĩgetha Jehova matware ngumo yaku hau karĩma igũrũ na nĩgetha mũndũ o wothe Jehova gũkĩte gĩikaro gĩkĩ oige nĩ akuonete kĩoya gĩtuamba rĩu ũmĩige karĩma igũrũ na nĩgetha matherere Akristiano othe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha matuĩke a kũrathimwo Ngai tũkĩririkana Mwathani zoni citũ inya Mwathani iria ithiĩte kĩrutaga wĩra mũritũ mũno kũu matũũra-inĩ na mũno hĩndĩ ĩno tũrarĩ na ũhoro mũritũ mũno ciumia igĩrĩ Ngai nĩ athiĩte amarathimĩtwo hamwe na athuri a kanitha Jehova na nĩ tũĩ andũ acio nĩ magĩte ciande cia kũrererwo na rĩu mena hinya na no ithuĩ aya Jehova nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani rũkũngũ rũrarĩ rũnene ona ng'endo irathiagwo nene Jehova tukiuge ata twĩ mbere yaku no tuoire gĩkombe gĩaku kĩa ũhonokio tuge nĩ tũkuonete Jehova reke coni icio Mwathani na athuri a kanitha arĩa matũtongoretie matikananoge ona mũtungatĩri witũ Joyfrey Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Mwathani okĩte na agaikũrũka kũu tũikaraga akona mawĩra marĩa tũrutaga agatũhoera tũkagĩa hinya agacoka Mwathani agatambũrũkia akamenya iheo citũ Jehova reke kĩheo gĩothe Mwathani gĩkũu thĩinĩ kĩhithĩtwo kĩonanie Jehova na nĩgetha tũigĩrĩria ngoma Mwathani agacoka akahotwo ũrorathio mũtungatĩri witũ Joyfrey ũrĩa ũtarĩ na magigi na nĩ aramenya atĩ aratongoria andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ tũmuonete agĩũka kũu macinani mwĩka wega hamwe na maitũ witũ Jehova ũrĩa ũraroka rũcinĩ kũmũharĩria o hamwe na nyũmba yake tũtingĩriganĩrwo nĩ kanoni witũ ũrĩa tũikagĩra hinya Mwathani rĩrĩa tũremetwo ũrĩa ũrahoya tũhoera mĩciĩ itũ Jehova nĩkĩo othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku na wa Kristiano arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tuĩke wa kũmeka maũndũ mega Jehova rathima bamĩrĩ ciao Mwathani o harĩa cirĩ Ngai ithuĩ tũticio na tũtirona mabataro mao nowe Mwathani nĩ ũgũceracera kũu na mũno ũkĩririkana single mothers na atumia a ndigwa ũkĩririkana ona single fathers arĩa matonekaga Jehova arĩa matigĩirwo ciana kũu mĩciĩ-inĩ Jehova tuĩka wa gũtawara kũu Jehova nĩ ũtũhoneirio na bũrũri witũ nĩ tũrakũgatha na tũgagũcokeria ngatho ona nĩ ũtũhete kĩrathimo kĩa mbura Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũrakũgatha na tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ ũtũrindĩire rũkũngũ Mwathani nĩ tũgũcũthĩrĩirie Mwathani na nĩgetha Mwathani ũtũninĩre ng'aragu ithuĩ no twage ciugo njega cia gũkwĩra ihinda rĩrĩ Jehova na nĩwe nĩ watũigua twakeneana hau hatigarĩte Jehova ha mũtongoria na mũhunjia Jehova na nĩgetha gĩtuamba ya mbarare tũtingĩgatha atĩ nĩ ithuĩ tũĩ mũno Jehova no nĩ guoko gwaku gũtũnyitaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ ahunjia me kũu nĩ kũrĩ atongoria me kũu nĩ kũrĩ ahoi me kũu no mũthĩ Jehova nĩ twakũria ũtwambararie tũige hau kĩrĩma-inĩ na Mwathani nĩ kũrĩ maingĩ tũngĩkũhoya macio na marĩa mangĩ megũthiĩ na mbere nĩ twakwĩra ũtũhingĩrie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio Mwathani witũ amen asantini mutikihurire gĩtuamba rũĩ thank you so much
reke ituhoe ihoere ya mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weraniire ati hindi ya andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu Mwathani na utuheithie unungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku ama matuku maria turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Hau niho tukwamba gukinya akristiano munjitikirie nyambe njikire ngubi yenge tondu church warden ndari kuo na niaire usukani ucio ndimunyitie ogeni murega icio ni ciake ti ciakwa riu njoke njuge handu ha mutungatiri witu Reverend Kinyanjui na athuri a kanitha ni tukumunyita ogeni inyuothe mukite muthenya wa umuthi muigue ni murenyite ogeni na ni mwamukiritwo na njira njega mwi haria muri na gitakata-ini kiu tumenyeka twina mugeni tutathomaga nake mundu tathomaga na ithue no muthi ni okire guthoma na ithue ongikorwo hau please rogama wakio ino urore na hau uguo urore ka hari mundu tukugoca Mwathani tondu gutire mugeni na ithuothe twikuo. Karibuni sana na Mwathani amurathime. Secretary. Praise God. Kei ndimugeithi na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo witũ. Murega ringi ona ni ndi mwega ritwa riakwa ndicenjetie no Peter Njoroge wa mwendia na Jesu no athiete akenjikaga wega ona umuthi uyu no ndiramugathiriria ti niwe muhonokia wakwa. Maundu maria twinamo mahiana ta uu ngwataniro ya Gituamba igakorwo kwa Lilian wa Irimu wa Weru wa Mucenge, nao ngwataniro ya Kagondo igakorwo kwa Milika wa Ngari wa Waweru netagwo na ritwa ringi wa Karira, na ngwataniro ndigakorwo Jumaine igakorwo muthenya wa Jumatano ndiri Wednesday. Haya, na ngwataniro ya Rwaka igakorwo kwa Jonathan Karaja wa Kioi, nayo ngwataniro ya Kiajogu ikorwo kwa James Ndungu wa Mungai na ritwa ringi Njege. Tukanyoka tukamenyithio ati kwaya itu kiumia giki tukite ni igakorwo igithie kuria St John's Karura tondu mena maundu marenda kuhaririria. Uhoro ucio ngiumite metha-ini ya mutungatiri witu tukaririkanio ati angikorwo he mundu utari uracokia bahasha yake ya walk with the bishop ni arorio etikire gwika uguo umuthi no aikie bahasha-ini iyo muhothi-ini kana tukirehe mbeca cia tithe hamwe na cia gwaka mwako uria turaka kana amihothe na muhothi wake. Naguo ucio ungi ni ati aciari aria magikorwo mena twana tunini twana twa tukenge na ni marenda twana tu tubatithio ni marorio metikire process ya kuona mutungatiri, na kaingi andu makianjagiriria kuona athuri a kanitha
magacoka magathie kwi mutungatiri. Naguo muthenya wa mweri 5 December ni turamenyithio ati niguo ugakorwo wi muthenya wa hindi iria family icokagia ngatho neo family Thanksgiving. Ni tugakorwo twina service, na service iyo ni twagiriirwo kumihariria muno kuringana na uria tukaga, na ota mutugo muthenya ucio wa Sunday o ya mweri 5 kanitha wothe ugakorwo na service imwe iria ikanjiriria thaa 3 cia rucini. Koguo twiharirie gukanoka tene nigetha tukorwo twi hamwe tukianjiriria service thaa 3 cia rucini. Ucio ungi no undu umwe tugucokera family ya Cyrus Mbugua wa Githunguri. Ni maraturirikania ati ni megukorwo mena cai wa gitabariro kia wiki wa mwana wao kiria gigukorwo gikuria PCA Rwenu kia Njogu kuma thaa 8. Ni murorio na gitio munyitanire nao. Mahoya maku na wirutiri waku ni kirathimo he family yo ya Cyrus Mbugua wa Githunguri. Mujitikirie o ringi njokere horo wa retirement cia ndungata cia Ngai twanjiriirie neno ya mutungatiri Reverend Peter Nyoro wa Gaciĩ urio iria gakorwo kuo mweri 13 mweri uyu twinaguo. Service na gucokia ngatho ni undu wa retirement ya Reverend Nyoro Peter Nyoro Gaciĩ mweri 13 November kuria All Saints Rukovi Parish kwanjiriria thaa 4. Na retirement ya akidikon witu Canon David Nyoro wa Mbugua na igakorwo ya mweri 20 November kuria ACK St John's Karura ona wekanjiriria thaa 4. Retirement yege service yege igakorwo ya Reverend Benson Mbugua Kimani na igakorwo ya mweri 27 na igakorwo ikuria ACK St Nicholas Ngaita Parish na yo kwambiriria thaa 4 cia rucini. Tugacoka tukaheo appeal ni family ya John Mburu aretwo wa Kabu. Ni maraturirikania ati ni maratwita undu wa kungania mbeca cia murwaru wao na ndiacaria date ya harambee na ndiramiona. He mundu wi date ya harambee ni ri? Tondu ndiandikitwo haha. Ni 13th November mweri 22. Koguo ni ya next Sunday. Ndikumiona ihithitwo handu hau uguo kiria date iyo. Na horo cio gakorwo Boxing Hall ya Mwarango kwambiriria thaa 8. Macio ni motuma namo muthenya wa umuthi. Ngai witu aturathime. Thank you secretary ni gututhomera wega kwaya rwimbo rwanyu.
Thank you choir. Kaida-inĩ gaka nĩ ngwĩta zone leader wa Gĩtuamba oke gĩoka ũndũ kanini. Zone leader. Kanitha, Bwana asifiwe. Geithia yuguo. Haleluya. Ni ndarugama haha. Muthenya wa Gĩtuamba. Na ndarugama haha nĩ tũragũra ndirica. Rĩu Gĩtuamba zone. Mware raini haha. Nigetha kĩrĩa nake moke matwĩkĩrĩrie rĩ. Ndetunye mũkwamba kwambĩrĩria. Ucũthĩrĩria ngona okai Ngai we ni akũmbĩire na agĩkũmba ũrĩ mũgima Gĩtuamba okai gũtirĩ kĩega ona kĩmwe ũtarĩ Ucũthĩrĩria ngona Ngai we ni akũmbĩire Otire kĩega ona kĩmwe ũtarĩ nĩkĩ we waheire Ngai nĩguo akũmbe ũrĩ mũgima nĩkĩ we waheire Ngai akũmbe ũrĩ mũgima menyerera marakara menya ndũkagwatwo nĩ kĩrumie tondũ rũcamio rwa Jehova rweruo kwerithathiĩ arutire mũrũwe okai onenyi mũtwĩkĩrĩrie Ngai nĩekũmũrathima okai onenyi mwenda kũhe Gĩtuamba okai mũtabarikiwa mũtungatĩri witũ ũkaikĩrie Gĩtuamba oka mũtungatĩri witũ ikĩrie Gĩtuamba ona he andũ kuonete na hau ithawarita oka ni ndirica nĩ cia nyũmba ya Ngai okai ma no mũkũrathimwo akĩruta mũrũwe ũcio wake wa mũmwe akĩambwo mũtĩ igũrũ tuoherwo mehia chama ni tunie gutuhete na airo Ngai amurathime muno nĩkĩ we waheire Ngai nĩguo akũmbe ũrĩ mũgima nĩkĩ we waheire Ngai akũmbe ũrĩ mũgima mubarikiwe sana Ngai twamuongerere nyingi muno makeria mubarikiwe sana ndakena muno nimwagegia ngoro yakwa mubarikiwe sana ndakigaterere mundu wothe ndakuiga rugama na Gĩtuamba oke atwikiririe ma no mũkũrathimwo nĩ cia ndirica mubarikiwe sana thank you mũtongoria barikiweni sana Thank you nĩ ũndũ wa gũtũkinyia hau rĩu nĩ ngũria andũ arĩa mena tithe na mbeca cia mwako marũgame mũndũ wĩna mbeca ya tithe na ya mwako marũgame njoke njũrie archdeacon amahoere tuhoe mwathani indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we na nĩ ũciũĩ o ta ũrĩa mũrĩithi oĩ mahiũ make ona mũrĩmi nĩ amenyaga irio iria ahandĩte mũgũnda wake hĩndĩ ya magetha yakinya athiaga kũgetha o kĩrĩa ahandĩte kuma gwĩ kĩrĩa ahandĩte mwathani aya nĩ andũ aku marũgamĩte haha arĩa ũĩ mũno Ngai ithe witũ
nĩ ũmarĩirie na ũkamaririkania na ũkamahotithia na magekĩra kĩo gĩa kuona nĩ makwenda kũhingia kĩrĩko gĩaku nao. Mwathani, kwĩ nacio mena gĩcunjĩ gĩa 10 oro marathima ta ũrĩa wĩranĩire mahingũrĩre ndirica cia igũrũ nĩgetha moirĩrwo nĩ mbura ya kĩrathimo gĩaku Jehova. Ningĩ ũmararamĩrie mĩhaka ũrathimage wĩra wa moko mao. Na Mwathani, marũgamĩte nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwako na karĩko karĩa mũndũ athondekire atĩ ndarĩ arakinyia. Mwathani, one wĩhokeku ũyũ ũmarathime nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao, na gũtikĩrĩ mũndũ ũĩtagio na hinya nĩwe mwene na gũthikĩrĩria mũgambo waku. Kũrĩa angĩ ũringĩire ciama nyingĩ magoka mena gĩcunjĩ kĩa ngatho Ngai ithe witũ, na nĩo moĩ Ngai o ta ũrĩa ũtwĩraga rĩmwe atĩ guoko kwa ũmotho gũtikamenye ũrĩa guoko kwa ũrĩo kũreka. Mwathani, hitho-inĩ ciao na ngatho iria menacio twagũthaitha wone ngoro ici na wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho icio ciao. Indo icio othe Ngai ithe witũ ciaturanĩrwo ingĩrotuĩka cia gũtũma wĩra wa ũmemerekia wa ũhoro ũyũ mwega wa Ngai ũthiage na mbere gũtarĩ na moritũ maingĩ, nawe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo hingo ciothe. Twahoya ũguo na twaciamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Utaheirwo nirĩkenakio itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gũcithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia gũgũcithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Hoya ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo, ngumbũra nake nĩndaheirwo, indo ciakwa mbĩo mũramati na nĩngoigorĩa ciana ũthĩrwo. Ndeithia ngũgũcithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Kwaya tũhei rwĩmbo na nĩgetha tũhothe kĩrĩa mũndũ okire nyũmba-inĩ ya Ngai nakĩo nĩgetha tũhothe. Wandate tu mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩo ndahoire ũhonokio. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia na ũtheri. Mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa
tũhoe nĩ ũndũ wa mũhothi. Ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tuoka mbere yaku ithe witũ tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtanaheire ithe witũ wa matu-inĩ, na wacoka gũtũrehe nyũmba ĩno yaku na gĩcunjĩ, Ngai mwene hinya wothe, kĩa wĩra ũrĩa tũrutĩte. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Jehova. Kĩrathime ciothe ona icio ingĩ ciuma haha Baba, nĩ ũndũ ciothe ciarutwo nĩ ndungata yaku. Twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩ ũndũ tũtirĩ hinya, no we Ngai nĩwe hinya witũ. Nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte. O rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai atũ haya inyuĩ thĩ na raika, nĩwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho. Amen. Kwaya no mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia ũgeni agĩtũhe kiugo kĩrĩa ũkĩte nakĩo. Rwĩmbo namba 224 224. Gũtherio ngoro nĩkĩ? Nĩ thakame yaku Jesu. Gũtherio ngoro nĩkĩ? Nĩ thakame yaku Jesu. Kũhonokio nĩ ndũũ, nĩ thakame yaku Jesu. Jesu Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, na thakame yaku Jesu, kĩruthi kĩa maũru, na thakame yaku Jesu, imũthaiga wĩhinya, na thakame yaku Jesu. Jesu Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, na thakame yaku Jesu, kĩrĩhi kĩa mathirĩ, na thakame yaku Jesu, imanaika na mbũri, nĩ thakame yaku Jesu. Jesu Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, na thakame yaku Jesu, ĩkahaica ithai, na thakame yaku tonye kũu igũrũ, na thakame yaku Jesu Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, na thakame yaku Jesu. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtuoka rĩngĩ mbere yaku Mwathani, na nĩgetha tũigue ciugo ciaku iria ũndũmĩte nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ nĩndakũhoya nĩgetha ũhũthĩre ta mũro waku Mwathani, na nĩgetha ndungata ici ciaku cinjũthĩrĩirie ciigue Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũnjĩrĩte. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũkinyanĩria mũthenya ũyũ Jesu, nĩ ũndũ nĩ twaũrarĩirie na Ngai witũ wacoka kũũkinyanĩria. Gĩtũrathime ithe witũ wa matu-inĩ ithuothe,
twakineana moko-inĩ maku nĩ ũndũ tũtirĩ na hinya, no we woka nĩwe ũgũtuĩka hinya witũ Mwathani. Na rĩu twahoya ũguo wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mwathani witũ arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Esther Wanjohi wa Mũrima. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Arĩa ithe witũ ndithanganĩtie, ndĩraigua gũtũũrĩra Jesũ nĩ ũndũ nĩ njũĩ kũrĩa tumanĩtie nake, ona haha tũkinyanĩtie nake. Nĩkĩo nĩ ndĩramũgatha na ngoiga nĩ agĩrĩire mũno. Na ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya, njokerie mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria ũhoro wa gũka haha purubeti-inĩ ĩno nĩgetha twaranĩrie, na nĩkĩo nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩtĩkĩria ngorwo ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Ona athuri a kanitha, ona inyuĩ muoe ngatho ciakwa nĩ ũndũ rĩrĩa mwaiguire nĩ niĩ ngũhunjia nĩ mũngĩoigire aca nĩ ũndũ ndĩkĩrĩ mũkũrũ, no Ngai witũ nĩ mwega tondũ mũtirĩ ũndũ mwaigire. Ona Gĩtuamba Charity nĩ wega nawe nĩ ũndũ wa gũthura nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Na nĩ Ngai mwega, rekei tũtũũrie Jesũ na tũtũũre tũmũrutagĩra wĩra, tondũ kũrerwo aruti nĩ anyinyi ti aingĩ a kũruta wĩra wa Ngai. Koguo rĩrĩa wathurwo handũ, tiga kuuga wĩ mũkũrũ, ona tiga kuuga ndũngĩhota nĩ ũtondoiraga, ĩtĩkĩra kũheana o ũrĩa ũkũheana. Twarĩ na ciana cia Sunday school haha, mũhunjia no ithomo athomire na agĩcoka agĩikara thĩ. Githĩ mũtiarathimĩkire tondũ athomire kiugo kĩa Ngai? Ona niĩ ngĩũka thome o haha kiugo kĩa Ngai na njoke njikare thĩ, no mwateithĩka arĩa ithe witũ. Koguo rekei tũrute wĩra wa Ngai nĩ ũndũ ũkĩragwo nĩ mũingĩ no aruti nĩ anini. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩa mbere kũhutia o hanini, ithomo rĩa Suleimani ũrĩa warĩ mũndũ mũũgĩ, arĩ mwana wa Daudi ũyũ, na nĩwe wacokire wathani wa Daudi hĩndĩ ĩrĩa Daudi akĩremirwo nĩ wĩra. Na tondũ nĩ endetwo nĩ Ngai mũno Suleiman, nĩ ũndũ nĩ mwaigua wega haha atĩ nĩwe wairigire rũgiri rwa Jerusalem na agĩcoka akĩrutagĩra Ngai magongona, nĩ ũndũ ona gũtiarĩ handũ ha kũrutĩra Ngai igongona tondũ ithe Daudi ndarĩ ũndũ ekĩte. Na ũhoro ũcio nĩ wakenirie Ngai, na Ngai akĩmũtũgĩria na akĩmũtua mũthamaki handũ-inĩ ha ithe. Nĩ matũranirie na Ngai nĩ tondũ nĩwe wakaga maũndũ mothe. Na mũthenya ũmwe nĩ twerwo atĩ ũrĩa arotire kana arĩ kĩroto-inĩ agĩtia ũũgĩ, no hĩndĩ ĩrĩa agurumũkire akĩona kĩroto-inĩ. Na Ngai witũ rĩrĩa amwĩrire nĩ ekwenda atuĩke wa gũthamakagĩra bũrũri ũcio, akĩmwĩra athure kĩrĩa ekwenda. Nowe Suleiman ndathurire atuĩke hihi mũthamaki mũnene mũno gũkĩra thamaki arĩa angĩ, ona ndathurire ũtonga ũrĩa hihi angĩaheirwo, no athurire aheo ũũgĩ. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe ũũgĩ ũcio endire, na Mwathani agĩkenio nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ amwĩrire ciana cia Isiraeli ciarĩ nyingĩ mũno, na koguo angĩaga ũũgĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere kũmatungata. Na koguo Ngai nĩ akenirio nĩ ihoya rĩu rĩa Suleimani na akĩmũnengereria ũũgĩ na agĩtuĩka mũndũ wa gũthamaka. Na thutha wa gũtuĩka mũũgĩ nĩ aheirwo hau mũhuro, hena ũrĩa atumia erĩ marĩ maraya atumia acio, na atumia acio maikaraga hamwe. Na mũthenya wa mĩthenya nĩ maciarire twana o erĩ, na maciara twana tondũ waigua maikaraga o hamwe,
umwe nioire kana akomeire kana gake etoro na kana gagituika ga gukua na kau kangi oire kana kau gake gakua agithia agitwarira mutumia ucio ngi akioya kau kega kau ke muoyo no hindi iria okirire uyu mwene kana arora kana akiona kana gaka tigakwa na agithie agikora muratawe kimwira nje kana gaka tigakwa ni gaku aikimura ehenie tigakwa ni gaku magikiambiriria gukararania magikararania o nginya magitwarana kwa muthamaki ti Suleiman na hindi amatwarania kwa muthamaki akimarora uria marakiuga na uria mararia uyu akoiga mwana ni wake nake akoiga ni wake uria kire no kuoya no gwitia etirie ndungata ciake banga aikimera kinaniai mwana uyu maita meri nigetha umwe agithie no umwe na uyu ungi agithie no umwe no mwene mwana akirugama na iguru akiuga asa muthamaki witu reke mwana ucio ature muoyo reke athie nake no hindi ria Suleiman aiguire oguo erire mutumia ucio wahoya ihoya riu oya mwana ni waku mwathani arogocwo akioya mwana na akioworagire wake aikinengoro uria akinengerirwo koguo ndu ucio naguo ni wakenirie ciana cia Israeli muno ni undu ni atuire cira na kihoto ni mwe kuri andu matatua cira na kihoto ona mahinda maya kwina mathina maingi muno ni ugwita muthuri waku oke agutuithie cira wina cira munene kana wa ciana no age gucira na kihoto acira uria gutagiriire no Suleiman ni ohigire na agitia ugi agitua cira na kihoto mwathani arogocwo tamare birengeri maria Aroma nayo egutwiragia niki kingi gitutigithania yaria ithe witu na wega wa Ngai na mahinda ta maya kwina ngaragu nene muno ni kurwara kwina mirimu kwina mathina maingi no riri murori ati kana ni mugutigithania na wega wa Ngai niki kingi tutigithania gutire yaria ithe witu tukoretwo na mathina maingi muno ni moithio na turi matigari ma COVID ni uria yaninirie andu no ithuĩ Ngai ni atuteithĩtie tugakorwo twiho niki kingi gitutigithania na wega ucio aria ithe witu turatigirwo ni andu aingi aitu muno twendete na magithie na magitutiga no ithuĩ ni twihandite wega na mwathani ni wega twihande thiini wa mwathani tondu mwathani witu ni atwendete ni undu murwe akuire ni undu witu ithuĩ nigetha tuture muoyo rekei tuture muoyo twi thiini wa Kristo rekei tuture tumwendete mahinda me mothe ndiragwithina kana gutari rekei tukumagia ritwa ria Ngai ni riega na ritwa ria Ngai ni itheru na twamwihoka ara ithe witu gutire mundu kona thina rekei tuture nake mahinda-ini me mothe mwathani arogocwo ithomo ni nguruta riria nie mwenyewe ndacaritie nderwo ni nie nguhunjia na ni ndacaritie thama igiri na Moses ni uguthomera thama igiri umiritie yothe thama nĩ igĩrĩ kũringa kamũhari ka mbere na ndĩmĩrĩkie ciugo icio cia Ngai kuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba ya oro ĩyo ya Lawi nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ na rĩrĩa onire atĩ kana kau nĩ gathaka nĩ kana gathaka mũno agĩkahitha mĩeri ĩtatũ na rĩrĩ rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũra kahithĩte
Arioni ate ndangĩhota gũtũra akahithĩte agĩgathondekera gathandũkũ ka marura agĩgathinga na rami agĩcoka agĩkahaka rami mũtwe katweku agĩgĩkĩra kana kau thĩinĩ agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ 4 nake mũrĩ wa nyina akarũgamaga haraya na hau kana karĩ nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora na rĩrĩ mwarĩ wa Firaũni agĩgĩikũrũka nĩguo agethambe rũĩ nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangacanga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nake akĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungatagĩra akĩmwĩra akagĩre agĩkahingũra akĩona kana na atĩrĩ gakenge kau gakĩrĩra nake agĩkaiguĩra tha akiuga atĩrĩ kana gake nĩ ka Mũhibirania 7 nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ nĩ ũkwenda thiĩ ngagwĩtĩra mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana nĩguo akuongithagĩrie kana gaka nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ ĩ nĩguo gĩthiĩ nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩra nyina wa kana akĩgĩra nyina wa kana kau nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ oya kana gaka ũthiĩ ũkanyongithagĩrie na nĩ ndĩrĩkũheaga mũcara nake mũtumia ũcio akĩoya kana kau agĩcoka gũkongithagia nako kana kau gagĩkũra agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni gagatuĩke mũrũwe nake agĩgatua Musa akiuga atĩrĩ nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ 11 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ macio hĩndĩ ĩrĩa Musa akorirwo atuĩkĩte mũndũ mũgima akiumagara athiĩ kũrora andũ a rũrĩrĩ rwao akĩona mĩrigo ĩrĩa matitikithagio ningĩ nĩ akĩona Mũmisiri akĩringa Mũhibirania mũndũ wa rũrĩrĩ rwao nake agĩcũthĩrĩria mwena ũyũ ona ũyũ ũngĩ na rĩrĩa onire atĩ hatirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ akĩringa Mũmisiri ũcio akĩmũraga agĩcoka akĩmumbĩka mũthanga-inĩ naguo mũthenya ũyũ ũngĩ agĩcoka akiumagara akĩona andũ erĩ ma Ahibirania makĩhũrana nake akĩra ũrĩa wogitĩte ũrĩa ũngĩ atĩrĩ ũkũgũtha mũthiriti guo nĩkĩ nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ we nawe rĩ no ũgũtuĩte mũnene witũ ona mũtũtuithania anga ona niĩ nĩ ũgwĩciria ũnjũrage o ta ũrĩa ũroragire Mũmisiri ira nake Musa agĩgĩtigĩra akiuga atĩrĩ kaĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ mũmenyeku-ĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio akĩenda kũũraga Musa no rĩrĩ Musa akĩyũrĩra akiuma kwa Firaũni agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Midiani agĩgĩikara thĩ handũ henjetwo gĩthima na rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani agĩkorwo arĩ na airĩtu ake 7 nao magĩũka gũtaha maĩ makĩiyũria mĩharatĩ nĩgetha manyuithie ũhiũ wa ithe wao na hagĩũka arĩithi makĩmaingata no rĩrĩ Musa agĩũkĩra akĩmateithia akĩmanyuithĩria ũhiũ wao maĩ na hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩ ithe wao Rueli
akĩmoria atĩrĩ, kaĩ muoka narua atĩa ũmũthĩ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mũndũ Mũmisiri ũtũhonokirie harĩ arĩithi, ona ningĩ makĩria atũtahĩra maaĩ, atũnyuithĩria ũhiũ. Nake akĩũria atĩrĩ airĩtu acio ake atĩrĩ, mũndũ ũcio arĩ ha rĩu? Mũmũtigire nĩ ũndũ kĩ? Thiĩi mũmwĩte oke arĩe irio. Nake Musa agĩtĩkĩra gũtũũra kwa mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩhe Musa mwarĩwe ũrĩa wĩtagwo Zipora. Nake agĩgĩciara kahĩĩ ithe, agĩgatua Gerishomu, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndũrĩte bũrũri wene ndĩ mũgeni kuo. 33 na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, mũthamaki wa Misiri agĩkua, o nacio ciana cia Isiraeli igĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo, nacio ikarĩraga na kĩo, kĩrĩro gĩacio gĩkĩiguo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio. Nake Ngai akĩigua mũcayo wao, agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Iburahĩmu, ona Isaka, ona Jakubu. Nake Ngai akĩbara ciana cia Isiraeli, agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩnene, no ti kĩnene harĩ andũ a Ngai, tondũ tũkire kũigua kiugo kĩa Ngai. Na twathomerwo ũhoro wa mũtumia, na mũtumia ũyũ arenda kuonania ũũgĩ. Koguo ithomo rĩrĩ rĩratũruta ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa ithuĩ tũkoragwo naguo tũrĩ atumia. Na mũtumia ũyũ gwatuĩka nĩ mahikanirie na mũthuriwe, na marĩ a mũhĩrĩga ũmwe wa Alawii. Na hĩndĩ ĩrĩa mahikanagia nĩ maciarire kana gaka. Na tũgĩcoka na thutha hanini, hĩndĩ ĩno ciana cia Isiraeli ciakoragwo cina mũrigo mũritũ mũno kũrĩa Misiri, na nĩ andũ aya nĩ marĩ na wĩra mũnene mũno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jusufu etire andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũhoya irio, na nĩguo ametire mathiĩ kũu Misiri, na nĩ waya matuĩkire andũ a gũkũra mũno, kũrĩa maheirwo nĩ andũ matungatagwo nĩ Ngai. Maũndũ mao marĩ manene, nĩ ũndũ okorwo nĩ ũhiũ wao warĩ mwega, nĩ marĩmaga, nĩ andũ marĩ na hinya ona mĩthiĩre-inĩ yao. Na rĩu mũthamaki ũrĩa wokĩte ndoĩ ũhoro wa Jusufu, na rĩrĩa okire nĩ onire andũ aya nĩ matungatĩtwo mũno nĩ Ngai, na agĩta andũ aya a Misiri, akĩmera andũ aya, nĩ mũrona ũrĩa marathimĩtwo. Andũ aya no nginya magatũtunya bũrũri ũyũ mũthenya ũmwe, na kũngĩũka mbara ya andũ angĩ moke mageturanĩra hau, na nĩgetha matũhũre, matũtunye bũrũri witũ. Na agĩgĩta andũ acio magĩkĩaria ũguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake mũthamaki etire atumia arĩa maciarithanagia bũrũri ũcio, ũmwe etagwo Safira na ũcio ũngĩ etagwo Pua, agĩkĩmeta nĩgetha amahe ũrĩa kwenda kũmera. Agĩkĩmera, rĩu nĩ ndamwĩta, ndĩrenda mũgĩciarithania kana gaka kahĩĩ gaciarwo nĩ atumia a Hibirania, mũgakoragĩra rũtĩ-inĩ gatanakinya, na mwĩke ũguo. Na mũthamaki agĩgĩathana, na waciarithania aya makĩrĩ a Hibirania, kwoguo nĩ maiguaga ũruo. Matiekire ũguo merirwo nĩ mũthamaki, ciana no ciagĩciarire na mbere gũciarithio. Na hĩndĩ ĩyo ciaciarithio, nĩguo monire ciana ici no irathiĩ na mbere gũciarwo. Mũthamaki nĩguo etire atumia aya, agĩkĩmeta akĩmoria, nĩkĩ ndamwĩrire mũragage twana twa tũhĩĩ, no kairĩtu gagakĩrekwo gakũre.
no atumia maikimera muthamaki witu atumia a Hibirania ni ahiũ mũno koguo rĩrĩa mwana erũtĩ-inĩ ithuĩ tũkoraga nĩ manyitĩte ciana koguo tũtingĩahotire kũũraga hau na hau muthamaki nĩguo atuire itua akiuga ciana ciothe cia kahĩĩ ciaciarwo cia Mũhibirania cigaikio rũĩ na haha nĩho mũtumia ũyũ aciarire Musa na hĩndĩ ĩrĩa aciarire Musa tondũ ndagĩtuĩtwo rĩtwa no nĩagĩcokire agĩtuo Musa nĩ mũtumia wa mũthamaki mũtumia ũyũ agĩkĩoya kana gake ngũgĩciria agĩciarĩte arĩ onako agĩgĩciarithia na aciara agĩkahitha nyũmba ta mĩeri 3 nĩguo ithomo rĩatwĩra na akaigĩte o ũguo nĩguo we mwenyewe eciririe akĩona kana gaka ndahota gũkaiga gũkũ kagacoka gũtũrehera thĩna nĩ tondũ rĩrĩa tũgagĩkorwo nĩ mũthamaki ona ithuĩ no tũkoragwo na nĩguo akathire rũĩ agĩtua marura agĩthondeka kakabũ kega akĩoya kana gake na agĩthinga na rami nĩguo ithomo rĩatwĩra agĩgathinga wega agĩcoka akĩoya kana gake agĩkomia ho na agĩgacokia handũ rũĩ-inĩ na agĩthiĩ na mwarĩ wa nyina nĩgetha athiĩ akarorage ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere na kana magĩthiĩ magĩkaiga handũ hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ nake mwarĩ wa nyina acũthagĩrĩrie ũrĩa kana gaka gegũikara no hĩndĩ ĩyo aracũthĩrĩria nake mũirĩtu wa mũthamaki agĩgĩikũrũka gũka gwĩthamba rũĩ mena ndungata ciake na maikũrũka nĩguo monire kanyamũ karahenia harĩa rũĩ-inĩ na akiuga agĩrĩrwo na gakĩgĩrwo nĩ ndungata ciake na agĩũka akĩreherwo nake mwarĩ wa nyina haha ikarĩte no arona akĩambatania nao oimĩte thutha na agĩkinya harĩa mwana wa mũtumia mwarĩ wa mũthamaki arĩ nĩguo mwarĩ wa mũthamaki ahingũrire gakabũ na akĩona nĩ kana gathaka mũno na nĩ karĩraga akĩringwo nĩ tha na hĩndĩ ĩyo nake mwarĩ wa nyina arĩ o haha akĩra mũtumia wa mũthamaki mwarĩ wa mũthamaki nĩ ũkwenda ngũcarĩrie mũtumia Mũhibirania ũrĩa ũkũrera kana kau akuongithĩria ũreraga ciana mwarĩ wa mũthamaki akĩmwĩra ĩĩ nĩ ngwenda mũirĩtu agĩteng'era agĩthiĩ akĩgĩra nyina na rĩrĩa nyina okire mwarĩ wa mũthamaki akĩmwĩra mwana ũyũ ũmuoe ũnyongithĩrie na nĩndĩrĩkũheaga mũcara mwathani arogocwo mũtumia nĩ akenire nĩ ũndũ githĩ to mwana wake wakĩmũcokerera nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũũgĩ agĩkĩoya mwana wake agĩcoka nake mũciĩ agĩkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere o ũrĩa ekaga nĩ ũndũ nowe wakĩmuongithagia na mwana agĩkũra na agĩtuĩka mwana mũgima na rĩrĩa agĩkũrire nĩguo amuoire o ta ũrĩa marĩkanĩire na mũtumia na mwarĩ wa mũthamaki agĩkĩoya mwana wake agĩthiĩ agĩtwarĩra mwarĩ wa mũthamaki na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa mũthamaki amuonire nĩwe wamũtuire Musa nĩ tondũ amũrutire rũĩ-inĩ mwathani arogocwo Musa agĩtuĩka wa gũkũrĩra nyũmba ya mũthamaki na agĩtuĩka mwana ũkĩrĩ na hinya nĩ agĩkũraga arĩ o na hinya na arĩ o kũu no waiguaga kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli ũrĩa iraherithĩka na nĩguo okĩrire akiumagara ũguo ithomo rĩathiĩ na mbere rĩgĩtwĩraga rĩrĩa aimagarire agĩkora Mũhibirania na Mũmisiri makĩrũa na Mũmisiri ngwĩciria nĩ akĩmũrumire nĩ tondũ ndangĩamũragire hatarĩ ũndũ macokanĩirie no gũkĩmũraga amũragire agĩcũthĩria mwena na mwena akĩona hatirĩ mũndũ akĩoya mũndũ ũcio akĩenja irima o hau mwena-inĩ na akĩmũthika na agĩcoka mũciĩ acoka mũciĩ nĩguo aikarangire o hanini akĩnina ningĩ mũthenya ũngĩ akiuga nĩ ekumĩra o rĩngĩ gũthiĩ kuona ciana ciao na akiumagara agĩthiĩ o kahora agĩkora andũ angĩ makĩrũa acio marĩ Ahibirania erĩ akĩmoria nĩkĩ andũ a mũthimo ũmwe mũrarũa no ũmwe ũrĩa wathoretie akĩmwĩra we no kwĩrĩte atĩ we nĩwe mũnene witũ atĩ nĩgetha ũtũrore ũrenda kũnjũraga ũrĩa ũroragire Mũmisiri Musa hau na hau nĩho amenyire kweri kwĩna ũndũ nĩ kũmenyeku
na hĩndĩ ĩrĩa acokire kwa mũthamaki nĩ aiguire fununu atĩ nĩ aracario nĩgetha oragwo, no kuoya oire indo ciake na akĩũrĩra bũrũri ũcio wa Midian. Mwathani arogocwo. Musa agĩthiĩ gũtũũra kũu, na arĩ o hau nĩguo athire handũ karũĩ-inĩ na agĩikara ho. Na aikara ho twerwo mũthuri ũmwe warĩ Mũlawii nĩwe arĩ na airĩtu mũgwanja, na airĩtu acio ake mũgwanja nĩ tao maroraga mbũri tondũ nĩo matwarire rũĩ, na macitwara rũĩ magĩkora Musa aikarĩte hau. Gũgĩũka athuri angĩ nao marĩithagia, makĩambĩrĩria gũthotha airĩtu tondũ airĩtu nĩkĩ matirĩ hinya, no Musa nĩ amateithirie, akĩmatahĩrĩria maĩ, akĩmatahĩrĩria mbũri ciao ikĩnyua maĩ ikĩhũna na ikĩinũka. Na mainũka nĩ moririo nĩ baba wao nĩkĩ kaĩ mwarĩkia na ihenya atĩa. Agĩkĩmera ehĩ, nĩ mũndũ thuri tũkorire hau, nĩwe watũnyuithĩria ng'ombe maĩ na acoka atũteithia tondũ nĩ hoima na angĩ mekwendaga gũtũhũra. Na akĩmoria mwamũtiga kũ? Twamũtiga o hau, teng'erai mũthiĩ mũmwĩre oke tũmũhe irio. Airĩtu magĩcoka o rũĩ harĩa marĩ, magĩthiĩ magĩkora ndungata ĩrĩ o haha ikarĩte. Agĩkĩmwĩra twerwo tũthiĩ nawe mũciĩ tũkarĩa irio. Musa ndangĩaregire tondũ nĩ mũĩ ndakĩrĩ ona gwa gũthiĩ, bũrũri ũyũ nĩ mũgeni, koguo nĩ etĩkĩrire ona ihenya, na magĩgĩthiĩ na airĩtu ake na magĩthiĩ magĩkora mũthuri ũcio. Na mathiĩ, Musa, mũthuri ũcio nĩ akeneire Musa nĩ tondũ arĩkia ona gũkĩrĩa irio na gũgĩikara ndoimire kũu, na agĩtuĩka nĩwe ũrĩrĩithagia mbũri icio cia mũthuri ũcio, na agĩtuĩka wa rũũru kũu, na agĩtuĩka gũtungata kũu. Na mũthuri ũcio rĩrĩa onire mũndũ ũyũ nĩ atungatire wega, nĩguo twerwo nĩ amũheire mũtumia wake wetagwo Spora, na akĩmũnengere atuĩke mũtumia wake, na agĩciara kana getagwo Girisomu, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndũrĩte bũrũri wene ndĩ mũgeni kuo. Mwathani arogocwo. Kana kau nĩ magĩikarire o hau othe hamwe nginya ithe. Kwendaga kuuga atĩa? Atĩ Musa nĩ acokire akĩruta wĩra mwega mũno. Nĩ mwaigua ũrĩa acabaibire, no Ngai witũ tondũ nĩ amwendete na nĩ amwamũrĩte atĩ nĩwe ũgateithia ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa aikarĩte o kũu nĩ mũĩ nokuo acokire kwarĩrio nĩ Ngai kĩhingo-inĩ rĩrĩa arĩithagia mbũri icio cia mũthoni-we, na nĩguo onire kĩhinga gĩkĩhĩa na agĩthiĩ gũcũthĩrĩria. Kĩrwo nĩ Ngai, Musa ũrute iratũ ũkĩingĩra hau tondũ nĩ handũ hatheru. Musa nĩ aiguire Ngai na akĩigua nĩ mũgambo wa Ngai, na rĩrĩa atonyire ho atarĩ na iratũ nĩ erirwo nĩ Ngai ũrĩa aiguĩte ciana ciake cia Isiraeli ũrĩa cina mathĩna maingĩ, na ĩkĩmwĩra we nĩwe ngũtũma kwa Firaũni nĩgetha ũthiĩ ũkaokoe ciana ciakwa ciume bũrũri wa ũkombo. No Musa ndetĩkĩrire na ihenya nĩ ũndũ nĩ mathĩnanirie na Mwathani, akĩmwĩra niĩ Mwathani nĩ ndondoiraga, niĩ Mwathani ona Firaũni ndangĩnjĩtĩkĩria atĩ hote kũruta ciana icio, ndĩkĩrĩ kĩ Mwathani? No Ngai nĩ amũririe kiugo kĩmwe akĩmũria, nĩkĩ wĩna kĩo Musa ũnyitĩte na guoko gwaku? Musa akĩmwĩra nĩ rũthanju. Akĩmwĩra rekia rũthanju rũu, akĩrũrekia thĩ, rũthanju rũgĩtuĩka nyoka. Na Musa akĩmaka, no Ngai akĩmwĩra nyita gĩting'oe kĩu kĩa nyoka. Na rĩrĩa athire kũnyita, rũthanju rwake rũgĩcoka, agĩkorwo na rũthanju rwake. Ngai enda kũmuonia atĩ ena hinya mũnene, atĩ ona athiĩ Misiri nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ciana ciake, na nĩ arutire wĩra mũnene mũno, nĩ tondũ ona aregete ũguo Ngai nĩ amwĩrire nĩ mũgũthiĩ na Harũni mũrũ wa nyũkwa, na nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Na ti-itherũ nĩ arutire wĩra ũcio Musa, wĩra warĩ mũnene mũno wa kũruta ciana Misiri, nĩ tondũ mũthamaki ũcio ndendaga moime kũu, nĩ tondũ endaga kũmatua ngombo nĩgetha matũũre marutaga wĩra ũtarĩ na mũcara, wĩra mũritũ wa gũthondeka thimiti,
wa guthondeka indo nditũ mũno, no Ngai nĩ mwega tondũ Musa nĩ aheirwo hinya mũnene na agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. No ngo nĩ aringire ciama nyingĩ mũno mũno, o mũthuri ũyũ aregete gũthiĩ, aregete gwĩtĩkĩra ciana ici ithiĩ, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atĩkĩrire na ciana ici ikiumagara na cioimagara. Nĩ mũĩ rũgendo rũnene mũno ũrĩa Musa arutire wĩra mũnene. Koguo ngwendaga kuga atĩ rekei tũgĩage na ũgĩ atumia ta mũtumia ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ, ikaraga ũkĩroraga ciana ciaku, ikaraga ũgĩciendaga, na makĩria ciana cia ihĩĩ arĩa ithe witũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ciana citũ cia tũhĩĩ nĩ ituĩkĩte cia ruo rũnene mũno rwa kũnyua njohi. Niĩ tondũ njikaraga harĩa bara-inĩ nĩ ndĩonagĩra ũhoro mũnene atĩ thaa ithatũ nĩ ũkuona ciana nĩ makomire rĩu kũu tondũ matirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ. Nĩ manyuire piũ, nĩ merigirwo arĩa ithe witũ. Atuthuria mena ciana mũciĩ ona mena atumia, no ũgũka kwarĩria ciana ici? Wendĩke wĩna kĩo mwarĩ wa ithe witũ, wĩna rũthanju rũrĩa ũnengereirio nĩ Ngai. Ciana icio cinyite o ũrĩa ihana, no ndũkamathinĩkanie tondũ wamathinĩkania nĩ mekuoywo. Gũkũ thĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kana kwĩna maũndũ ma gũtũma atĩ ciana ona wamwĩra thiĩ, nĩ mũrona ona maingatwo kana mekwo kaũndũ kanini, nĩ mũtirona ũrĩa mareka. Gĩtikwĩyũraga mareyũraga tondũ matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ magire ũhoro wa Ngai thĩinĩ wao, nĩ mũmarutĩte mũno. Nĩ tondũ ciana icio cibara nĩ ya John na Paul na Mary nĩo maiyũrĩte bara, no rĩrĩ nĩ maregire kũigua ciari. Tũngiuga atĩa? Nĩ bũrũri ũyũ mũritũ, bũrũri ũkaga thayũ, na Ngai nĩguo agĩtũhete bũrũri mwega. Mũrora tarĩ kũraheanwo irio, ithuĩ nanga tũraheo irio. Ngai nĩ atũrathimĩte, twĩna mĩgũnda, kwĩna marigũ, kwĩna indo ciothe iria twagĩrĩire nĩ kũrĩa. Koguo Ngai witũ nĩ atwendete. Rekei tũhoe Ngai, hau nĩho ndĩ. Twĩtĩkĩre tũhoe Ngai tondũ na nyina wa Musa nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo na agĩtwara mwana kũu guothe arĩ na mahoya maingĩ biũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na nĩgetha mwana ũyũ wake ndakone thĩna. No Ngai nĩ amũteithirie. Ona ithuĩ rekei tũhoage atumia, nĩ tondũ atumia twĩ kuo na atumia nĩ twĩkaga maũndũ mega mũno. Rekei tũrute wĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũrere ciana citũ na tũmonie nyũmba ya Ngai o ta ũrĩa twĩragwo, tondũ wamuonia nyũmba ya Ngai ndakoimayo ona akũra, no akaririkana mũthenya ũmwe ndatwarirwo nyũmba ya Ngai nĩ aciari akwa. Na rekei tũrute wĩra wa kũrera mĩciĩ itũ, wa kũrera ciana citũ, tondũ ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Atumia nĩ tũthomaga ingĩ thĩinĩ wa Bible arĩa mekaga maũndũ mega na arĩa marutaga wĩra mwega, na tũngĩthoma ibuku rĩmwe rĩa Ruthu na Naomi, andũ acio marĩ ega mũno, ona ngoro nĩ makorirwo mena mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ Naomi nĩ mũĩ ũrĩa ekire. Mathiĩ bũrũri wa Moabi, ciana ciao ciakuire ciothe na agĩtigwo e wiki, na hĩndĩ watigirwo wiki atigwo na atumia a ariũ ake, na ariũ yake matirĩ na ciana, atigwo na ciana igĩrĩ haha na nĩ mũtumia. Itirĩ na ciana na tiake na ndarĩ na kũrĩa arĩ tondũ nake mũthuri no agĩkuire, no nĩ akirire akĩigua bũrũri wao wĩna ũhiũ na akĩoya magũrũ nĩgetha acoke bũrũri wao. Akĩra ciana ici inyuĩ, ndigũthiĩ na inyuĩ, mũcoke o mũndũ kũrĩa aciarĩirwo na niĩ mũreke thiĩ. Makĩnyita rũgendo, no makinya handũ hangĩ agĩkĩmera githĩ ndimwĩrire mũcoke, mũrakĩrĩa gũcoka niĩ ndĩragĩthiĩ kũ na inyuĩ? Atĩ ona ingĩgĩa ihu mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, ciana iria ngũciara rĩ, nĩ ngana ikamũhikia? Ciana ici ikĩrĩra, ũmwe wetagwo Oliver nowe wacokire, no Ruthu akĩmwĩra mami tia ũtinda ũkĩningĩrĩria, kũrĩa we ũgũthiĩ nokuo ngũthiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nokuo ngatũũra, kũrĩa kũrĩ andũ anyu ona niĩ nĩkuo gũgatuĩka kwa andũ aitũ. Na makĩrũmanĩrĩra marĩ ona ihoru nene mũno,
no nĩ mathire magĩkinya kwao bũrũri wa Misiri, na makinya atumia nĩ mamacũthagĩrĩria ũguo, akĩmera ũrĩa nĩ Naomi. Na rĩrĩa makinyire akĩmera mũtigai kũnjĩta Naomi, mũnjĩtage Mara, tondũ thĩna ũrĩa nyonete nĩ mũritũ mũno. Na andũ acio makĩnyitana na mũirĩtu ũyũ na makĩgĩa ndũgũ nene mũno, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ wathiĩ gũcarĩria nyaciarawe gĩa kũrĩa, no nĩ mwaigua ndaimĩte kũu na mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa mathire, mũtumia ũyũ nĩwe wathiaga gũcaria irio, tondũ mathire hĩndĩ ĩrĩa ngano yagethagwo bũrũri ũcio, na nĩ agĩthiaga mĩgũnda, no nĩ athire mũgũnda ũmwe wa gĩtonga kĩmwe gĩtagwo Boazu, na gĩtonga kĩu kĩarĩ gĩa ithe ũmwe na mũthuri wa Naomi, kwoguo athire o mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa athire athiaga thutha, arĩa angĩ makĩgetha nĩgetha one tũindo twa gũthiĩ kũhe nyaciarawe, agakĩgetha ngano, magagĩthiĩ magagĩthĩithia mũtu na nyaciarawe makarĩa. Na agĩka nyaciarawe maũndũ mega, Ruthu nĩ amwĩkire maũndũ mega ma magegania. No nyaciarawe nĩ akirire, agĩkira akiuga rĩu-rĩ, ingĩka mũirĩtu ũyũ atĩa, nĩ tondũ wega wake nĩ ũkĩrire. Nĩguo amwĩrire rĩu kũu ũthiaga nĩ kwa ũmwe wa arĩa mangĩkũiga kana mũngĩikarania nao. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩthambe wega na wĩhake maguta manungi, nĩgetha harĩa egũthiĩ gũkoma nĩ hĩndĩ arathiĩ gũthondeka ngano, hau nĩho hetagwo kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, nĩguo athiaga gũikara hau, weterere arĩa na nyue ũcoke ũthiĩ, nĩ egũkwĩra ũrĩa egũkwĩra. Nyaciarawe akĩmũtara, na nĩguo agĩthire wega, tondũ nake Boazu nĩ endete kairĩtu gaka, nĩ onaga nĩ kairĩtu kega. Na nĩguo akĩmwĩrire rĩrĩa athire, amwĩrire oya indo icio, woya caĩri ĩyo ũtwarĩre nyaciaraguo, nĩ ngũmenya ũrĩa tũgwĩka. Na rĩrĩa acokire kwĩ nyaciarawe agĩkĩmwĩra, wathiĩ atĩa mwana wakwa? Akĩmwĩra nĩ gwathiĩ wega, nĩ ndaheo ngano na nderwo ngũrehere. Na mũthenya ũyũ ũngĩ Boazu ndakomire toro, nĩ tondũ no endete mwana ũyũ. Agĩgĩthiĩ itũũra-inĩ agĩcaria mũrũ wa ithe ũngĩ, na agĩcaria athuri a kũu, na magĩikara thĩ nĩgetha macire. Na hĩndĩ ĩrĩa macirire, agĩkĩra mũrũ wa ithe, haha hena ũhoro, nĩ ndĩenda ũkũũre gĩthaka kĩa mũrũ wa baba. Nake agĩkĩmwĩra nĩ ngũgĩkũũra, na akĩmwĩra nawe wagĩkũũra ũkũũre Naomi na wokoe Ruthu matuĩke aku. Ũcio akĩmwĩra ca, nĩ ndakũrekera thiĩ nao. Boazu nĩ akenire, tondũ ona ndararire ũtukũ ũcio atagĩrĩte Ruthu na Naomi mathiĩ gwake. Mwathani arogocwo. Na magĩthiĩ gwake, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire akĩhikia Ruthu, na Ruthu nĩ muoyo wega, nĩwe waciarire Obedi, Obedi ũrĩa waciarire Jesii, Jesii ũrĩa wacokire gũciara Daudi. Bwana asifiwe. Matiagire kũrathimwo nĩ tondũ hihi marĩ o ũguo, no nĩ waigua nĩo maciarire rũciaro rũrĩa rũnene. Naomi akĩoya kana kau agĩtuĩka wa gũkareraga, tondũ ndagĩtigirwo mathire nao kũrĩa aikaraga. Ndĩrenda kuga ũhoro wa atumia ogĩ kana mũtumia mũgĩ. Mwana ũcio arĩ mũnini, no nĩ etĩkĩrire kũnyita nyaciarawe, na akĩmũnyita piũ na magĩtũrania nake matukũ mothe, nĩ tondũ nĩ wakĩmũreragĩra ciana. Ona inyuĩ arĩa ithe witũ mwĩ gũkũ, mwĩna nyaciaraguo thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, mwĩtĩkĩre kũmendaga, mwĩtĩkĩre kũmanyita, tondũ no akwĩre maũndũ mega mũno. Mũkamanyitaga nĩgetha mũkarutithanagia wĩra nao o ũrĩa mahana, nĩ tondũ nĩ tũragĩkũra na inyuĩ mwĩkuo mũrĩ anini. Ona gũthinĩkania we muonie ndũnona ũndũ, nĩgetha Ngai witũ akũrathime, tondũ Ngai nĩ atũrathimaga hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka maũndũ mega. Ngai ndarĩ atũtiganĩria, atũrĩte atwendete, atũrĩte atũnyitĩte guoko. Angĩkorwo we nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai endaga, ndarĩ hĩndĩ agagũtigithania. Rekei tũtũre twendete Jesũ arĩa ithe witũ, tũtũre twĩ thĩinĩ wake, tũtũre tũiguaga ciugo ciake, nĩ tondũ we ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũtigaga.
Mwathani arogocwo. Rekei Ngai witũ atũteithagie hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara tumagarage na Jesu. Na atumia tũtige gũkoma toro. Athuri matiroragwo mũno nĩ maigua ũhoro wa nyina wa Musa na ngahe handũ maigua ithe agwetetwo. Ithe ndagwetirwo handũ hangĩ. Mũtumia nowe watigirwo agĩthĩnia na mwana wake nĩgetha mwana wake ndagakue. No mũthuri tũtiguaga ũhoro wake. Koguo atumia tũrĩende mũno nĩ Ngai. Rekei tũnyite mĩciĩ itũ wega nĩgetha twĩkage ciĩko njega na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũhotanĩra tondũ nowe tu ũngĩtũhotanĩra hatirĩ ũngĩ. Ndikwenda gũthiĩ mũno ndikahĩtie mathaa, kwenda tũkinyie hau nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhe wendo na hinya na nĩgetha tũhote gũikara ta wendi wake. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ wega ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thengio nĩ tondũ nĩ wahũthĩra ũrĩa ũkwendaga njuge Baba. Nĩ wega nĩ gũtũrathima ithuothe ona ndinona andũ magĩcũnga. Ithe witũ nĩ manyitana maigua kiugo gĩaku Ngai. Ũrĩa Musa Ngai witũ wa matu-inĩ akorirwo na thĩna mũingĩ. No Ngai witũ ndagire gũtwara ciana ciaku kũmaruta ũkombo-inĩ akĩmatwara kũrĩa Ngai witũ wa matu-inĩ wamerĩire. Ona ngoro ndakinyire nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. Ndakinyire no Ngai witũ wa matu-inĩ ciana nĩ ciathire na igĩkinya. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wekire magegania manene ũkĩmaringa iria itune ithe witũ wa matu-inĩ ona rũthanju rwa Musa. Thengio Ngai ona ithuĩ nĩ ũrĩ tũrathimaga. Tũrutage wĩra mĩciĩ itũ ona bũrũri-inĩ twĩ thĩinĩ waku nĩgetha Ngai ũtwĩkage maũndũ mega. Ũtũiyũragĩrĩrie wega waku hĩndĩ ĩrĩa tũkũremwo. Ngai witũ wa matu-inĩ ũgatwĩkĩra hinya na tũkahota gũthiĩ rũgendo. Nĩ wega Ngai gĩũke nĩgetha ũikaranie na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ mĩciĩ itũ ĩrĩa tũtigire tondũ we wĩ Ngai. Na rĩu twahoya ũguo wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Nĩ twagĩa na kĩndũ gĩa gũtanuka kiumia kĩmwe. Marĩtwa makwa niĩ ngũtongoragia nĩ Edward Kieni wa Kĩmani. Na nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kanjiguĩra tha ona kanginyĩria haha nĩgetha tũkorwo twĩ na inyuĩ mahinda marĩa tũkũruta wĩra wa Ngai. Na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngũria Chiriko nĩ ũke atũrĩkĩrie nĩgetha tũkĩhote kumagara. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũrũrũnga maũndũ mothe marĩa tũgwĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rathime ndungata yaku Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake agĩthikĩrĩria mũgambo wa Roho Mũtheru nĩ ũndũ kanitha-inĩ waku Ngai. Nĩ watwarĩria mũndũ o mũndũ, watwarĩria ta families, nĩ watwarĩria ta andũ a itũũra ona bũrũri. Mwathani watũririkania atĩ watũciarire na ũndũ wa hinya mũnene mũno na o mũndũ wĩra ũrĩa watũmire ũke gũkũ thĩ. Koguo Musa okĩte na ononire mathĩna ũnyinyi-inĩ wake no wamũgitagĩra nginya rĩrĩa arutire wĩra ũrĩa Mwathani wendete arute wa gũkũũra rũrĩrĩ rwaku kuma ũkombo-inĩ. Mwathani ũtũteithie ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩona ta egũthĩnĩka mũno, ta emũhatĩrĩrie mũno, taikĩtio na agateanio. Ũririkanage Ngai ithe witũ atĩ we waya gũkorwo nĩ gũtũharĩria ũratũharĩrĩria nĩ ũndũ wa mawĩra manene na magoro ma gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Ũtũteithie tũtikae gũtuĩka andũ a gũkua ngoro narua, tũgakiragĩrĩria tũgũcũthĩrĩirie tũgwetereire na nĩ tũĩ no ũrĩcokaga gũtũmenyerera na gũtũteithia.
mwathani nĩ ngatho na nĩ ciugo iria tũthomire Romans atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũtigithania na wendani wa Ngai. Tũteithie mwathani guoka marĩkũ na marĩkũ tũtikanae kuona atĩ nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya gũtigania na gũteania wĩtĩkio, tondũ we wĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehatĩka-inĩ iria nene. Gũtirĩ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga gwaku mwathani, tũteithie gũkindĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio na tumbũrage atĩ tũrĩ a mũthamaki-rĩ tũmakio nũũ. Twĩinũkie na thayũ waku, ũthiĩ na mbere gũtũririkana Ngai ithe witũ, na makĩria ũhoro-inĩ ũcio wa gũtũhe mbura thĩinĩ wa matũũra maitũ na mĩgũnda-inĩ itũ, mbura ya kĩrathimo na ya kĩmera. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mwendete nake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesu na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao, kĩgĩe na inyuĩ na rĩrĩa mũkũgerio, kĩgĩe na inyuĩ na rĩrĩa mũgĩkeno-inĩ, na gĩtũranie na inyuĩ kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda ngona rĩrĩ wa igũrũ, o ithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũru o ithe. Kwaya tũhei rwĩmbo rwa kuma rwĩmbo 62 ũkamwathani ũtonye thĩinĩ. 62 ũkamwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame